See
itu mengakui Jehova. Nedang yang dari amajnya. Hosai muadani. Nedang yang dari Yeah.
niye uyu haya kono wajita ake akiuga atiri gitanite coka ugakome gĩgĩthiĩ agĩkoma Jehova agĩtana o rĩngĩ atĩrĩ Samueli agĩkĩarũka gĩthiĩ kwĩ Eli akiuga atĩrĩ niĩ ũyũ haha tondũ nĩ wanjĩta agĩgĩcokia atĩrĩ gĩtanĩte mũrũ wakwa coka ugakome na rĩrĩ Samueli ndakorirwo amenyete Jehova hĩndĩ ĩyo kana akaguũrĩrio ũhoro wa Jehova ningĩ Jehova agĩĩta Samueli rĩngĩ hĩndĩ ya gatatũ agĩkĩarũka gĩthiĩ kwĩ Eli akĩmwĩra atĩrĩ niĩ ũyũ haha tondũ nĩ wanjĩta Eli agĩkĩmenya atĩ nĩ Jehova wetaga mwana ũcio ũndũ ũcio Eli agĩkĩra Samueli atĩrĩ thiĩ ũgakome na ũgakinya atĩrĩ atĩ agwĩta uge atĩrĩ aria Jehova nĩ ũndũ ndungata yaku nĩ ĩraigua Samueli agĩcoka agĩthiĩ agĩkoma handũ hake hau akomaga nake Jehova agĩthiĩ rũgama agĩtana mahinda marĩa mangĩ Samueli nake Samueli akiuga atĩrĩ aria nĩ ũndũ ndungata yaku nĩ ĩraigua gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Mwathani. Cukuru kama tulivyokuwa mwega wandĩkĩtwo nĩ Mũtheru Johana mũrango ũcio wa mbere wa 20 wandĩkĩtwo nĩ Mũtheru Johana mũrango ũcio wa mbere kwambĩrĩria mweri ũcio wa 29 mũthenya ũyũ ũngĩ akĩona Jesũ agĩũka arorete kũrĩ we akiuga atĩrĩ onei gatũrũme ka Ngai karĩa gagatwara mehia ma Kĩrĩndĩ ũyũ nĩwe ndoigire atĩ thutha wakwa nĩgũgũka mũndũ ũgĩte mbere yakwa nĩgũkorwo arĩ kuo mbere yakwa na nĩndamũĩ ona niĩ ĩndĩ nĩguo agakũũre Aisiraeli nĩkĩo ndokire ngĩbatithagia andũ na maaĩ onake Johana akĩheana ũira akiuga atĩrĩ nĩnyonete Roho agĩikũrũka akiuma igũrũ ahana ta ndutura ĩgaikara igũrũ rĩake na nĩndakĩmũĩ ona niĩ ĩndĩ ũrĩa wandekirie ngabatithania na maaĩ we nĩanjĩrire atĩrĩ ũrĩa ũkona Roho agĩikũrũka agaikara igũrũ rĩake ũcio nĩwe ũbatithanagia na Roho Mũtheru na nĩnyonete na ngoimbũra atĩ ũyũ nowe Mũrũ wa Ngai ningĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Johana agĩkorwo arũngiĩ mena arutwo ake erĩ agĩcũthĩrĩria Jesũ agĩcera akiuga onei gatũrũme ka Ngai na arutwo acio erĩ nĩmaiguire ũguo aria magĩkĩrũmĩrĩra Jesũ nake Jesũ akĩhũgũka akĩmona makumĩte thutha akĩmoria nĩ atĩa mũkwenda nao makĩmwĩra atĩrĩ Rabii ũguo naguo wataũrwo nĩ kuuga mũrutani ũraraga kũ akĩmera ũkai nĩmũkuona magĩgĩthiĩ makĩona kũrĩa araraga na magĩikara nake mũthenya ũcio kwarĩ ta thaa 10 andũ acio erĩ maiguire Johana aria na makĩmũrũmĩrĩra ũmwe nĩ Anderea mũrũ wa nyina na Simoni Petero na we akĩamba gũkora mũrũ wa nyina Simoni akĩmwĩra atĩrĩ tũrĩ kuona Mesaya na nĩyo rĩĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ atĩrĩ nĩ Kristo akĩmũtwara kwĩ Jesũ nake Jesũ akĩmũrora akiuga atĩrĩ we tiwe Simoni mũrũ wa Jona ũgũtuo Kefa rĩu narĩo rĩgĩtaũrwo nĩ Petero na no kwĩhĩga mũthenya ũyũ ũngĩ Jesũ agĩtuĩka nĩekuma kũu athiĩ Galili agĩkora Filipo nake Jesũ akĩmwĩra nũmĩrĩra na rĩrĩ Filipo arĩ wa kũndũ gwetagwo Bethisaida agĩgĩtuĩka nĩ wa itũũra rĩa Anderea na Petero Filipo nake agĩkora Nathanieli akĩmwĩra atĩrĩ nĩtuonete ũrĩa wandĩkirwo ũhoro wake nĩ Musa wa
to ukone ake Yesu akiona Danieli ageuka kuri we akiuga atiriri ni undu wake onei Muisiraeli kuna utari no hinga nake Danieli akimuria ujui atia nake Yesu agicokia akimwira atiri riria uka mukuyu-ini Filipo atanagwitari ni ngukuine nake Danieli akimucokeria atiri Rabi we niwe muru wa Ngai niwe muthamaki wa Israeli nake Yesu agicokia akimwira atiri ithe niwetikia na undu ndakwira ati ni ngukuine riria uka mukuyu-ini nĩũkuona maũndũ manene kũrĩ maya agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩ ndamwĩra atĩrĩ oma mũkona igũrũ kwĩkũhingũre na mone araika a Ngai makĩambatagĩrĩra mũrũ wa mũndũ makĩmũikũrũkagĩrĩra gĩkĩ nĩ kiugo kĩa Ngai iende mbele injili yetu iende mbele injili Yesu
Yesu asifiwe. Haleluya. Netoka katika rĩĩtwa rĩaku tũiga atĩ wee no we wiki wagĩrĩire
twagĩrĩire kũgocwo na gũkathaia rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twagũtĩa na tũmena wagĩrĩire twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ. Ngai mwega nĩgetha ũtũterebe ũtũnyite guoko. Ngai mwega ũtũrũĩrĩre mbara ciothe makĩria ihinda rĩrĩ twĩkĩambĩrĩria kĩa mwaka. O ta ũrĩa Musa akũrĩrĩire na ciana cia Isiraeli magĩtũrĩkania werũ-inĩ atekũmenya kũrĩa thiĩte ũrĩa gũgũkũhana na ũrĩa megũtũiria itũne na ũrĩa megũhota gũtuĩkania werũ-inĩ. Akiuga egũbatara tu o wega waku, presence yaku ĩkorwo hamwe nake. Ona ithuĩ noguo tũkũhoya atĩ presence yaku, wega waku ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, tha ciaku itwarane hamwe na ithuĩ. Mwaka ũyũ nĩtũkwenda kũrũĩrĩrwo mbara, kũrĩ na maũndũ ũgamĩtie mbere-inĩ yaku. Mwana twetereire tuone ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtũhotanĩra. Tũkwenda kũiganwo nĩ tha ciaku na wega waku Ngai. Kwĩ maũndũ tũtoĩ ũrĩa ũkĩhanĩka, no tũthiĩte na tũnyite guoko nĩtũgũtwarania. Twakĩrekeria moko-inĩ maku Mwathani, ona bamĩrĩ citũ Ngai mwega na ciana iria cirĩ cukuru, ũtuĩke wa kũmagitĩra Ngai mwega na kũmeka wega, ũmeheranie ihuhũkanio na mĩrimũ ĩrĩa yũkaga mũthenya kana ũtukũ. Ngai ũmagitĩre na ũmeke wega. Ona bũrũri witũ Ngai mwega twetia thayũ waku, twetia ũhotani waku, twetia tha ciaku na hinya waku Ngai ũthamake kuo. Ona kũrĩa atongoria, kũrĩa andũ arĩa mewathani na maũndũ marĩa mothe mangĩhutia bũrũri ũyũ, Ngai mwega tũkwenda kuona tha ciaku na hinya waku wega. Ona tũkĩigua kiugo gĩaku tũharĩrie Mwana tũhotanĩre. Reke tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ tume tũcemanĩtie nawe na tũkiugaga atĩ nĩ ma nĩ thĩ na hinya waku Ngai. Nĩtwagũkũngũĩra twambaragie rĩĩtwa rĩaku na tondũ wagĩrĩire na wĩ kĩhoti thĩinĩ wa Kristo Jesũ twana twacokia Ngai. Nĩtũgũrĩre ũndũ ũcio ũrĩa thayũ ũrĩa twagũrĩkĩra nĩ moko rĩngĩ kuma rũciinĩ. Ngai witũ amũrathime. Ndĩgu vice chair tũthomere maũndũ marĩa marĩ mbere itũ na ihenya.
hwaĩ-inĩ ĩtegũikarwo mũno oya mathaa manini, na nĩ mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa kesha ĩno. Naguo mweri mũgwanja wa kerĩ tũgakorwo tũgĩtungatwo nĩ andũ a praise and worship gũkũ kanitha-inĩ, na no tũkahunjĩrio ũhoro wa praise and worship, gũthathaiya Mwathani nĩgetha tũũmenye makĩria mweri mũgwanja wa kerĩ. Na ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũkoniĩ enrollment ya Mothers Union. Mothers Union gogora rĩa kũingĩria atumia gĩkundi-inĩ kĩa manyina gĩgakorwo kuo mweri wa February, mweri 20 kanitha-inĩ witũ wa Cathedral, na tũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria arĩa mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa kũingĩrio gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa Mothers Union. Kĩrathi gĩkoragwo kuo thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ o Sunday. Ũguo nĩ kuuga nĩ kĩrathiĩ na mbere angĩkorwo ndũingĩrĩte na no wende kũingĩra. Na andũ arĩa mareharĩrĩria nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ nĩ tũrorio tuĩke na ihenya angĩkorwo nĩ tũrenda kũingĩra kĩrathi gĩkĩ kĩa moko, nakĩo gĩkoragwo o mũthenya wa Kiumia thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ, na kĩrathi kĩ hakuhĩ kũhingwo tondũ moko magakorwo mweri wa gatano. Koguo ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũingĩra wĩke na ihenya ũtanahingĩrĩrio nja. Na rĩngĩ ũkona rĩa kũingĩria athuri kĩama-inĩ gĩa Kama no rĩgakorwo kuo mũthenya ũrĩa tũrĩmenyithio, tũkorio tũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia arĩa tũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa Kama mwaka ũyũ. Tũheane marĩtwa maitũ kwĩ secretary wa Kama nĩwe Paul Mũcũĩ. Vika nĩ atwĩtĩte mahoya ma mĩta. Ithuothe nĩ tũrĩete kiumia gĩkĩ mahoya ma mĩta gũkũ kanitha-inĩ, na Vika nĩ agakorwo mahoya macio mena mũnini wake, na tũkaririkanio nĩ ũndũ nĩ twariganĩirwo mĩthenya ĩrĩa twagomanaga. Jordan twagomanaga mũthenya wa kerĩ, section 9 mũthenya wa kerĩ, Violad mũthenya wa aramithi, Mortgage mũthenya wa gatano, Rivers mũthenya wa gatano, Riverside mũthenya wa aramithi, Taũni mũthenya wa gatano. Kei tũgoka gũkũ kanitha-inĩ mathaa marĩa twagomanaga mahoya ma matũũra nĩgetha tũkagĩa na gĩikaro na Vika, na mahoya mau twĩtĩtwo andũ othe members othe a prayer cell. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Nĩ gwakorwo na mũcemanio wa arimũ a Sunday School na kamĩtĩ ya Sunday School mweri 24 Sunday, mweri 24 mweri ũyũ wa Januari thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Angĩkorwo wĩna iheo gĩa gũthomithia Sunday School, ĩtĩkĩra gũgoka wĩtũranĩre na arimũ aya a Sunday School mweri 24 thutha wa gĩthomo gĩa Gĩthũngũ. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mbere itũ. Ngai witũ amũrathime, gũthiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria gũkĩrĩria kiugo gĩake. Tũkũrũgama na igũrũ kwĩharĩria kũigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, na tũkĩreha iheo citũ cia gĩcunjĩ gĩa 10 cia gũcokia ngatho. Tũine rwĩmbo namba 37, Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ ngwenda ũgwate guoko gwakwa. Hei tũrũgame. Mũhonokia tondũ nĩ ũnyendete, nĩ ngwenda ũgwate guoko gwakwa. Yeah.
gũcoka mawĩra mao Mwathani nĩgĩtuĩkĩre kũmarathimĩra na marĩa mangĩũkĩrwo na moko ma Mwathani matuĩke kĩrathimo. Maroraga rĩrĩa megũcoka wega waku Mwathani ũkamaigana. Mahoya matanya na mĩrĩra ma ngoro ciao ĩtuĩkĩre kũmahingia. Rĩu Ngai witũ mwene hinya wothe ndũkamatigĩrĩra mangĩkwĩta wĩtĩkĩre kũmaigua nĩ tondũ wĩ Ngai wao. Ici nacio Mwathani nĩ witũ matu-inĩ maruta ciambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩathana moko-inĩ maku nĩgetha wĩtĩkĩre gũciamũra nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na mũndũ kũngĩ nĩ tondũ wa hinya wa Jesũ Mwathani witũ. Ona gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ rĩ kiumia gĩa gatatũ thĩinĩ wa nyũmba yaku. Ngai witũ ihoya ritũ mwaka ũyũ wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ na makĩria thĩinĩ wa service ĩno Mwathani tũrĩ ndũgetĩkĩre gũtũrekereria no wĩtĩkĩre gũtwarana na kiugo gĩaku Mwathani nĩgetha meciria makwa methugunda ma ngoro yakwa makinyanĩre kũrĩ we Mwathani na nĩgetha andũ aku maigue ndũmĩrĩri yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gĩtue Mwathani nĩ twagũthaitha warie na ngoro ciitũ na ũtaũrĩre kiugo gĩaku nĩ twagũthaitha nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ twahoya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩngũkenera Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ahonoketie ngoro yakwa akamĩkĩra hinya na akamahe thayũ na gĩkeno kĩa ũhonokio na makĩria kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ ndĩroiga Mwathani nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩngũkenera Ngai nĩ tondũ wa kũhe mweke wa kũrũgama haha hamwe na gũcokeria mũtungatĩri wakwa ngatho nĩ tondũ wa kũhe kanya ga gũka na nĩgetha twaranĩrie hamwe na inyuĩ kiugo kĩa Ngai. Mwaka ũyũ ndikoretwo ndĩ na mweke wa kũrũgama haha no nĩngũririkana nĩ ndarĩ haha mũthenya wa Christmas rĩrĩa tweciragia ũhoro wa gũciarwo kwa Jesũ na koguo nĩ na ngatho kũrĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ athiĩte akĩngitagĩra na akĩmenyagĩrĩra nĩ tondũ wa gũikara wega nĩ tondũ wa gwĩka wega no nĩ tha ciake tu itũmĩte ngorwo ndĩho. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa service ĩno nĩ twathoma mathomo merĩ rĩmwe kuma ibuku rĩa Samueli wa mbere 3 ĩmwe nginya 10 na twacoka twathoma kuma Injili ya Johana 1 twarutia mũhari ũcio wa 29 nginya twakinyia mũhari wa 50. Thĩinĩ wa kanitha kana karenda thĩinĩ wa kanitha tũkũheaga mahoya mahiũ rĩa mũthenya ihinda rĩrĩa twĩnarĩo rĩrĩa Jesũ athire na mbere na kwĩguũrĩria andũ arĩa matamũĩ. Jesũ nĩ aciarirwo, Jesũ nĩ athiĩte agĩkũraga na rĩu nĩ ambĩrĩirie ministry yake akĩambĩrĩria kwĩguũrĩria andũ. Na ta ũrĩa Johana okĩte nĩgetha harĩrĩrie njĩra ya Jesũ nĩgetha acoke atige Jesũ athiĩ na mbere na wĩra wake ũrĩa okĩte kũruta wa gũtũhonokia wa gũtũkũũra ũkinyanĩre. Na koguo haha tũthomire tũkuona Jesũ nĩ arĩkĩtie kũbatithio nĩ Johana na tũkona arutwo erĩ marĩ a Johana, ũmwe gwĩtwo Andrew
na Johana ũrĩa wandĩkĩte ibuku rĩrĩ marĩ arutwo a Johana ũcio wabatithanagia. No rĩrĩa Jesu okire na Johana akiumbũra Jesu nũ, makĩrũmĩrĩra Jesu nĩguo tũthomeirwo, makĩrũmĩrĩra Jesu na magĩkinya handũ makĩmũria atĩrĩrĩ, mũrutani ũikaraga kũ? Nĩndĩreyũragia na ngeciria kĩrĩa gĩatũmire arutwo aya matige ũrĩa matungataga nake Johana na marũmĩrĩre Jesu. Nĩ tondũ wa kũmenya ũtheri nũ, nĩ tondũ wa kũmenya Jesu nũ, rĩrĩa mamenyire Mesia nũ na kĩrĩa gĩatũmĩte oke mwana wa Ngai, makĩrũmĩrĩra Jesu. Na koguo rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ingĩenda twĩcirie ũhoro wa gwĩtwo nĩgetha tũrũmĩrĩre Jesu. Mwaka no mwerũ na nĩ ihoya rĩakwa atĩ rĩtuĩke ihoya rĩaku atĩ mwaka ũyũ wa 2021 twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra Jesu na twĩtĩkĩre gũtwarana na Mwathani Jesu nĩgetha rũgendo rwitũ rwa mwaka ũyũ, ũtungata witũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ kũringane na gwĩtwo ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Mwathani Jesu. Rĩrĩa twetwo nĩ Jesu nĩ harĩ thogora, na Jesu handũ hangĩ akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũngĩenda kũnũmĩrĩra no mũhaka erege acoke mũtharaba wake anũmĩrĩre. Wa mbere no mũhaka tũriganĩrwo nĩ ũmũndũ witũ, maũndũ maitũ binafsi, interest citũ iria tũkoragwo nacio nĩgetha twĩtĩkĩre gũtungata Ngai thĩinĩ wa mwaka ũyũ twĩnaguo wa 2021. Jesu agĩũka ekĩonereria nĩ tondũ okire akĩruta we mwene agĩtũkuĩra igũrũ rĩa mũtharaba. Na koguo we na niĩ nĩ twĩtĩtwo nĩ Mwathani Jesu, na gwĩtwo nĩ Mwathani Jesu to kaũndũ kanini, nĩ ũndũ mũnene, nĩ ona nene. Gwĩtwo nĩ Mwathani Jesu ona kũu twatũũraga nduma-inĩ, tũgetwo nĩ Mwathani Jesu agatũthuura tũgatuĩka akristiano, nĩ ona nene, kana nĩ gĩtĩo kĩnene tũhetwo gĩa gũkorwo twĩtĩtwo nĩ Mwathani Jesu. Na koguo rĩrĩa arutwo aya marũmagĩrĩra Jesu makĩgĩa na mweke, ciũria iria ciothe matũũraga meyũragia ũhoro wa Mesia rĩrĩa agoka, Mesia agakorwo atariĩ atĩa, agaciarĩrwo kũ, agakũra atĩa, ciũria icio makĩgĩa na mweke wa gũcokerio nĩ Mwathani Jesu. Na koguo ciũria iria ciamathĩnagia thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ta Ayahudi nĩ tondũ nĩ mamenyete atĩ nĩ gũgaciarwo mwana atuĩke mũthamaki ũrĩa ũgakũra ciana cia Isiraeli. Maũndũ maya mothe mamathĩnagia thĩinĩ wa meciria mao, makĩgĩa na mweke, magĩtaũrĩrwo nĩ Jesu ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, magĩtaũkĩrwo nĩguo. Na koguo rĩrĩa maheirwo ũhoro ũcio nĩ Jesu, magĩtuĩka arutwo ake, makĩambĩrĩria gũthiĩ gũciana andũ arĩa angĩ ũhoro ũrĩa mwega, makĩona Jesu akĩringa ciama, na thutha-inĩ Jesu arĩkia kuma thĩ ĩno magĩtuĩka agũtwara injiri kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe. Na koguo thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ tũthomire tũkuona ũrĩa mambĩrĩirie kũmenya na gũtaũkĩrwo, kũguũkĩrwo Jesu arĩ ũ na kĩrĩa gĩatũmĩte oke. Jesu agĩũka e Mesia kana e Kristo, Jesu agĩũka e mwana wa Ngai, Jesu agĩũka e mũhonokia wa thĩ yothe. Na koguo na ithuĩ nĩgetha tũhote kũrũmĩrĩra Jesu, nĩgetha tũhote gũtuĩka arutwo a Jesu, no mũhaka twĩtĩkĩre gwathĩkĩra kiugo gĩake na gũgĩathĩkĩra. Na koguo tũkuona Jesu akĩambĩrĩria wĩra wake kana ministry yake na arutwo aya marĩ a Johana Mũbatithania. Na rĩrĩa mamenyire ũrĩa Jesu atariĩ, makĩigua kũhĩahĩa thĩinĩ wa ngoro ciao, rĩrĩa mataũkĩirwo makĩgĩa na gĩkeno kĩu. Tũkona Anderea kana Andrew agĩthiĩ akĩgĩra mũrũ wa nyina wetagwo Simeoni Petero. Na rĩrĩa Simeoni okire kũrĩ Jesu, Jesu amũrora akĩmwenda. Jesu amũrora akĩona haha thĩinĩ wa Petero atanamũgarũra rĩtwa hena ũndũ mwega ũngiuma ho, akĩmũgarũra rĩtwa. Wona tuoka kũrĩ Jesu o ũrĩa tũngĩkorwo tũtariĩ, Jesu nĩ atũgarũragĩra marĩtwa marĩa twetagwo na kũu mbere. Jesu agarũraga mũtũrĩre witũ, agatũcenjia nĩgetha ahote gũtũhũthĩra nĩ tondũ wa ũtungata wake. Jesu akĩgarũra Simeoni akĩmũhe rĩtwa tũguo tũthomeirwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, agĩcenjia mũtũrĩre wake, akĩgarũrũka. Na nĩ tũkuona thutha-inĩ Petero agĩtuĩka ihiga rĩa kũrũgamia kanitha wa Ngai thĩinĩ wa kanitha ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria ũrĩa tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Mũthenya ũyũ ũngĩ Jesu akiumagara
agĩcemania na mũthuri ũngĩ wetagwo Filipo. Filipo rĩrĩa acemanire na Jesu, Jesu akĩmwĩra ũka nũmĩrĩra. Filipo agĩtiga mawĩra marĩa arutaga. Filipo agĩtiga andũ a bamĩrĩ yao. Filipo agĩtiga mawĩra marĩa mothe atũraga arutaga. Indo iria ciothe arĩ nacio agĩtiga. Ambitions iria arĩ nacio thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Maũndũ marĩa atanyaga gwĩka na kũu mũtũrĩre-inĩ wake akĩmatiga. O kahinda kau macemania na Jesu agĩtuĩka mũinjilisti, akiumagara akĩambĩrĩria kũheana ũhoro wa ngumo ya Jesu. Gwĩtwo nĩ Jesu we na niĩ nĩ harĩ na thogora. Akiumagara agĩcemania na mũthuri ũngĩ wetagwo Nathanieli. Nathanieli nake akĩrwo nĩ Filipo ũrĩa Jesu macemanĩtie nake, Mesia ũrĩa macemanĩtie nake, na makamuona atĩ ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ Musa, ũrĩa kwandĩkĩtwo nĩ anabii, atĩ Jesu nĩ agaciarwo kuma itũũra ya Nazarethi na nĩwe mũrũ wa Ngai. Na tũkuona hakĩgĩa na ngucanio kana na ciũria cioragio nĩ Nathanieli. Nathanieli akiuga kũrĩ ũndũ mwega ũngiuma itũũra rĩa Nazarethi. Ndiũĩ kana we na niĩ twaneyũria ciũria ta icio. Ndiũĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩ namo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa twaheo ũhoro wa Mwathani Jesu, kwĩ iremithia iria tũkaga kana tũrehaga, kwĩ ciĩgwati iria tũrehaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No tũkuona mũinjilisti ũyũ gwĩtwo Filipo ndaigana kũbicana nake, akĩmwĩra ũka ũkone. No rĩrĩa akinyire he Jesu, maranĩria na Jesu, Jesu amwĩra ũrĩa ekũmũmenyaga ona rĩrĩa auma harĩa mũkũyũ-inĩ. Nathanieli akĩgegio nĩ ũhoro ũyũ, akĩmenya ti itherũ ũyũ nĩwe Mesia, ti itherũ ũyũ nĩ mwana wa Ngai. Agĩĩtĩkia. Ndiũĩ kana mwĩtĩo wakwa wanagiria nyone Jesu nũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩa ndanona andũ ũrĩa matariĩ na ngamakua na njĩra itagĩrĩire na ngaga kũmenya Jesu nũ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ rekei tũhane ta mũrutwo ũyũ wetagwo Nathanieli. Ona arĩ na mwĩtĩo na maũndũ marĩa aragia. Rĩrĩa macemanirie na Jesu, Jesu akĩmũgarũra. Wona wacemania na hinya wa Ngai, no mũhaka ũgarũrũke. Na noguo tũinaga atĩ wacemania na hinya wa Ngai, no mũhaka ũgarũrũke. Aithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani Jesu arĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka nĩ arenda tũcemanie nake nĩgetha tũgarũre. Rekei tũreke maũndũ marĩa tũcemanagia namo, maũndũ marĩa twĩ namo matikagirie tuone Mwathani Jesu. Jesu agĩthiĩ na mbere na gwĩta arutwo ake. Tũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 4 mũhari wa 28 gũikũrũka hau kĩanda, tũkuona Jesu agĩthiĩ agĩcemania na mũtumia ũrĩa warĩ gĩthima-inĩ wa Samaria. Rũgano rũu nĩ tũrũĩ ithuothe. No ũrĩa kwagĩire tondũ arutwo ake nĩ mathiĩte na kũu nja, no harĩ na ũndũ mũnene Jesu endaga kũruta kana kuonania harĩ andũ aya metagwo a Samaria. Aya mamenetwo nĩ andũ, itũũra rĩao nĩ rĩathiaga rĩkahĩtũkwo, no Jesu akĩenda gwĩkĩra mũinjilisti thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Jesu nĩ amenyete mũtũrĩre wa mũtumia ũyũ. Life history yake yothe Jesu nĩ amĩũĩ, no Jesu akĩenda kũmũhũthĩra nĩgetha atuĩke mũinjilisti thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Na no hagire na ngucanio gatagatĩ-inĩ gake na mĩario. Ũhoro wa gĩthima kĩrĩa matigĩirwo, ũhoro wa ũrĩa Ayahudi moigaga atĩ Ngai arĩhoyagĩrwo o kĩrĩma-inĩ, no Jesu akĩmwĩra hĩndĩ nĩ nginyu rĩrĩa tũkahoyana Ngai na roho na tũmũhoyage na ma. Thutha wa kwĩrwo maũndũ macio mothe nĩ Jesu, ona matacemanĩtie nake na kũu mbere, agĩcoka agĩtiga mũtũngi wake ũrĩa atahaga maĩ naguo, akiumagara agĩcoka thĩinĩ wa itũũra. Akĩra andũ a itũũra atĩrĩrĩ, ũkai mũkone mũndũ wanjĩra ũhoro wa mũtũrĩre wakwa wothe wana kũu kabere. Hihi no akorwo nĩwe Kristo, hihi no ũkorwo nĩwe tũtũraga twetagĩrĩra. Jesu nĩ amenyete mũtũrĩre wake. Ona rĩrĩa athire itũũra-inĩ, ona arĩ na reputation itarĩ njega thĩinĩ wa itũũra, andũ rĩrĩa maiguire ũrĩa oiga, makĩoya ikinya, magĩũka magĩcemania na Jesu. Arĩa othe metĩkĩrire mwariko ũcio, arĩa metĩkĩrire kũigua mũgambo ũcio, rĩrĩa mokire kũrĩ Jesu, Jesu akĩmagarũra na agĩtua
akimatua andũ ega. Ndiũĩ kana mũtũrĩre waku wana kũu kabere wana kũgiria ũrũmĩrĩre Jesu. Ndiũĩ kana mũtũrĩre waku wana kũu mbere wanagiria nyumbũre Jesu nĩ Mwathani. Jesu ena hinya ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ rwa gũkũgarũra mũtũrĩre ũcio watũra na kũu mbere. Werira na wohoya ũrekeri, Jesu nĩ egũkũrekera. Jesu nĩ egũcenjia rĩtwa rĩaku. Jesu nĩ egũkũhe karakta ĩngĩ njerũ ũhote gũtuĩka mũrũmĩrĩri wake, ũtuĩke mũinjilisti wa kwĩra andũ arĩa angĩ Jesu mũrũ wa Ngai nĩ okire na agĩtũkuĩra. Ũngĩthoma Johana 6 mũhari wa 8 na wa 9, Anderea ũyũ tũrathoma haha, Jesu nĩ ambĩrĩirie wĩra wake. Kwarĩ na mũrũrũngano mũno wa andũ arĩa mendaga kũigua kiugo gĩake, na gũgĩkinya hĩndĩ Jesu akĩmera atĩrĩrĩ atĩ methere andũ aya gĩa kũrĩa, nĩ tondũ ithaa nĩ rĩthiĩte na mathaa nĩ mahĩtũku. Filipo ũyũ tũraigua haha akiuga na tũngĩetha irio cia mũcara wa mũthenya mũgima itingĩigana andũ aya. Anderea akĩrehe kahĩĩ karĩ na mĩgate 5 na thamaki 2 kũrĩ Jesu. Anderea no araruta wĩra wa evangelist, no arathi na mbere na gũtwara injiri. Arutwo a Jesu marĩ na ũhoti mũnene mũno, marĩ na indo nyingĩ gũkĩra kahĩĩ gaka gakuĩte mĩgate yako nĩ tondũ wa ranji yako ya mũthenya ũcio. No kahĩĩ gaka gakĩheana ranji yako ĩrĩa gekuĩire. Arutwo makĩona ta matarĩ na indo cia kũigana, no kahĩĩ gaka gakĩheana kĩrĩa karĩ nako. Gũkĩgĩa na ngũrani mũthenya ũcio. Kĩrĩkanĩro kiugaga andũ 5,000 makĩhũnio nĩ Jesu. Jesu akĩringa kĩama kũhĩtũkĩra indo ici ciaheanĩtwo nĩ kana gaka, kahĩĩ gaka. Mĩaka ndĩramakania harĩ Mwathani Jesu. Mĩaka ndĩngĩtuĩka kĩhingo harĩ Mwathani Jesu. We na niĩ nĩ tũretwo nĩ Mwathani Jesu mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkarore kana wĩ mwĩthĩ kana wĩ mũkũrũ atĩ ndũngĩtuĩka ũteithio thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani. Kĩrĩa gĩothe tũkũhe Mwathani nĩ harĩirie gũkĩhũthĩra nĩgetha tũtungate wĩra wake. Rĩmwe nĩ kũheana mathaa maitũ tũtungatĩre Ngai. Rĩmwe nĩ kũheana iheo citũ iria twĩ nacio iria Mwathani atũhete itungate wĩra wa Ngai. Kũmwe nĩ hinya na ũhoti ũrĩa twĩ naguo. Kũmwe nĩ arĩa mena gĩthomo kĩu. Amwe mena ũhoti wa biacara na maũndũ marĩa mangĩ tũrutaga ona ma kwandĩkwo. Kĩrĩa twĩ nakĩo rekei tũheane harĩ Jesu, na Jesu nĩ egũcihũthĩra gũkĩra ũrĩa tũngĩciria. Andũ makĩgega nĩ kĩama kĩrĩa Jesu aringire ahĩtũkĩire iheo cia kamwana gaka karĩ kanini. Thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomire rĩa mbere thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli, tũkuona Samueli aheanwo nĩ nyina na agĩambĩrĩria gũtungata thĩinĩ wa kanitha arĩ o kana kanini, tondũ twĩragwo ũrĩa gatigire kuonga Hana agĩgatwara thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Agĩtungata rungu rwa mũthĩnjĩri ũrĩa warĩ kuo wetagwo Eli. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoretwo makĩhĩtũka ihinda rĩu, Ngai akĩigua nĩ egwĩta Samueli nĩgetha atuĩke mũnabii wa gũtongoria ciana cia Isiraeli. Na nĩguo tũthomeirwo atĩ mahinda macio atĩ nĩ gwaikarĩte ihinda inene gũtarĩ mũnabii wa gũkinyĩria ndũmĩrĩri ya Jehova kũrĩ andũ. No nĩ tũkuona rĩrĩa Ngai etanire, Samueli akiuga, aria, ndungata yaku nĩ thikĩrĩirie. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Mwathani aratũririkania. Nĩ arenda tũthikĩrĩrie na tũcoke twathĩke nĩgetha ngwatanĩro itũ na Ngai thĩinĩ wa mwaka ũyũ wa 2021 ĩkinyanĩre. Ngai witũ atwaragĩria ahĩtũkĩire kiugo gĩake. Ngai witũ atũririkanagia maũndũ kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Kwĩna example nyingĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ũrĩa andũ metirwo magĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra, magĩathĩkĩra Ngai, magĩtwarana nake thĩinĩ wa rũgendo rwao ona ũtungata-inĩ wao. Rĩrotuĩka ihoya rĩaku, rĩrotuĩka ihoya rĩakwa mwaka ũyũ, twĩtĩkĩre Mwathani atwĩta gũtwarana hamwe nake
na nigetha tumutungatire. Ngai nĩ arenda andũ a gũthikĩrĩria, Ngai nĩ arenda andũ a kuoya ikinya na gwĩka ta ũrĩa Ngai arenda. Ndiũĩ we na niĩ kana no tuge ta Samueli atĩ niĩ ũyũ haha Mwathani, aria ndungata yaku nĩ ĩrathikĩrĩria. Koguo mĩaka position ĩrĩa harĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa society, ũrĩa wĩtanĩtio na arĩa maikaranagia thĩinĩ wa society, ndĩramakania kĩrĩa Ngai ararora nĩ wĩhokeku waku thĩinĩ wa ũtũũro waku. Nĩ atĩa tũngĩthoma rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ithomo rĩrĩ? Jesu etaga andũ a kawaida, akĩmaruta na kũu andũ amwe matangĩetĩkĩrĩkire thĩinĩ wa society. Andũ marutaga wĩra wa gũtega thamaki, angĩ marĩ etia mbia cia igoti o kũrĩa mũndũ o mũndũ oimĩte. Matũraga mĩtũrĩre yarĩ mĩtiganu, amwe marĩ andũ a gatagatĩ, angĩ marĩ andũ akũrũ, angĩ marĩ andũ anini. Andũ marĩ na mĩtugo yatiganĩte, no rĩrĩa Jesu ametire, arĩa marĩ a mbara magĩtuĩka andũ a kwĩnyihia, arĩa marĩ na mwĩtĩo magĩtuĩka andũ a kũnyiha, arĩa moimĩte kũndũ kwarĩ thĩ mũno magĩtuĩka a gũtwaranaga na mwana wa Ngai. Onei ũrĩa Jesu ekaga rĩrĩa twĩta. Ũguo nĩguo Mwathani Jesu arenda gwĩka na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũyũ. Jesu akĩmeta na akĩmathondeka magĩtuĩka ta ũrĩa angĩendire nĩgetha matuĩke a kũmũtungata. Jesu nĩ anjũĩ, Jesu nĩ akũĩ onawe mũthenya wa ũmũthĩ, na ithuothe nĩ twĩtĩtwo tũtuĩke a kũmũrũmĩrĩra, tũtuĩke a kũmũtungata na makĩria gũtungata wĩra wake. Jesu nĩ oĩ harĩa angĩkũiga thĩinĩ wa ministry ĩrĩa atũhete. Jesu nĩ oĩ kana egũgũikia praise and worship. Jesu nĩ oĩ kana egũgũikia gwa ciana. Jesu nĩ oĩ kana egũgũikia thĩinĩ wa PCC kana ũtungata ũrĩa ũngĩ. No twanehe ihoto atĩ wĩra ũcio nĩ wa mũtungatĩri, wĩra ũcio nĩ wa evangelist, wĩra ũcio nĩ wa leader, wĩra ũcio nĩ wa athuri a kanitha. Jesu nĩ aratũhe wĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Twetĩkĩra kũigua mũgambo wake, twetĩkĩra kũigua nĩ aratwĩta, wĩra witũ no kũmũra. Ũhoro wa kũmwĩhoka na kũmwathĩkĩra, macio mangĩ Jesu nĩwe ũrĩkaga ũrĩa ekwenda na ithuĩ. Kũrĩa tũtangĩhota kũrũgama mbere ya andũ, Ngai agatũhe hinya. Kũrĩa tũtangĩhota kwaria wega, Ngai agatũhe hinya ũcio wa kwaria. Kũrĩa tũtoĩ ũhoro wa kiugo kĩa Ngai, Ngai agathiĩ agĩtuĩngũragĩria kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Wĩra wa Ngai ũgathiĩ na mbere. Rekei we na niĩ tũtige kwĩhe ihoto atĩ niĩ ndiũĩ ũũ ngwambĩrĩria ha gwĩka atĩa. Jesu ena bata nawe, Jesu ena bata naniĩ, na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ aratwĩta na agatũririkania, na tũtingĩhota gwĩka ũguo tũtarĩ na wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu.